wĩra na kĩo. Mheshimiwa Ruiru akoretwo akĩnjĩra akĩhe ũndũ wothe kũrathiĩ, akanjĩra mbeca nĩ ta geria ũke, geria ũke, tũrĩ tũrarĩkanĩra nake gũkoma, ndakoretwo agĩkoma. Ona getha andũ acio magĩrwo na kũrĩa no akoragwo akĩra andũ nĩ tũnyitanĩrei tondũ nĩ andũ aitũ nĩ marehwo na gũkũ. Mheshimiwa Ndindi Nyoro maũndũ mau wĩkĩte, ndaigua mathandũkũ, ngari cia Hans, maũndũ marĩa magekĩka nĩ ũrũgamĩrĩire. Mwathani witũ akorwo kũrathima. Thengiũ maitũ wa kaunti tondũ nĩ ũratongoririe kũhoya deputy president mbia cia gũteithĩrĩria andũ aitũ, na ũguo nĩguo ũtongoria. Thengiũ baba nĩ ũkĩrehage maitũ, ona akorwo bata nĩ ũgũkwĩra marĩa ũkwĩhinga, no tondũ niĩ ndĩ wa kanitha ũyũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa twĩhingaga. Wĩke ũguo mũthenya ũcio wa kerĩ tũkĩroka mũhu, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ nyũmba kũrĩa Mathĩra, ũgatiga Beti Nairobi harĩa mũikaraga, ũthiĩ ũkome Mathĩra, ndũgakome harĩa Beti arĩ, kũu nĩguo kwĩhinga. Na tiguo ndĩmũteithie, tondũ wĩ kanitha ũrĩa wĩkaga atĩa, ũthiaga, na tondũ nĩ njũĩ twĩragwo tũrĩre magerio rĩrĩa mangĩka atĩa, tũngĩmenya meho na getha ndakanagwe magerio-inĩ ma kwaga kwĩhinga. Wega nĩ ararĩte Mathĩra, Beti akarara kũ? Githĩ bata nĩ gũteithateithia kiuria kĩrĩa gĩkũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ ũguo wa mũndũ. Na nĩ tũkenagia nĩ kuoya kairĩtu gaitũ na kũrĩa karutĩte wĩra mwega, nĩ ndona ona gatani karaikia we ngona ĩ kagoti nĩ karaikio. Andũ a Mũrang'a wahikania Mũrang'a wĩca ana tiguo na ahikirie Betia sawa, nake atuĩkĩte kĩ? Atumia aitũ nĩ aruti wĩra, nĩ njũĩ Beti nĩ egũgwaka mwakane na Ngai witũ amũrathime. Na no wega ndĩmamenyithie kanitha ũyũ witũ wa Gatoreki ithuĩ tũtihũthagĩra ndawa cia kũbanga ũcia, kana tiguo? Tondũ ithuĩ twendaga andũ moke marĩ aingĩ, mũrimũ gĩake nĩ mĩhera ya ũhoro, ithuĩ tũingĩhe, tũrona wa mũmbi na maitũ witũ wakarutĩte gĩtuma gĩtũrehere ciana, kana tiguo? Thĩ matirĩ na ũhoti. Ngai witũ amarathime. Kinya hau nĩ kwĩrĩtwo nĩ Mheshimiwa Ndindi no njarie kaũndũ kanini na Gĩthwaĩri, na kwa hivyo niseme kwamba sisi tumekuja hapa ili kujiunga na familia zinazoomboleza vifo vya wapendwa wao, wanawake wetu wa kikundi cha Catholic Women Association CWA, na dereva mmoja ambaye alikuwa anaendesha gari ambalo lilikuwa lilihusika katika ajali hiyo. Na sisi tunaona kwamba jambo lile ni la huzuni sana. Kile ambacho ningetaka kuomba ni kwamba NTSA, wale wanao waliopatiwa jukumu la kuhakikisha kwamba magari yote yanayosafiri katika barabara za nchi yetu ya Kenya kwamba yako katika hali inayofaa kuwa barabarani, kwa kimombo ni road worthiness. Lori ambalo lilipoteza mwelekeo na likagonga gari ambapo walikuwa wanasafiria wapendwa wetu, sitaki niseme kwamba halikuwa linafaa kuwa barabarani, lakini huenda ikawa lilipoteza breki zake, na kama kwamba NTSA wangalikuwa wamehakiki kwamba magari yote yaliyokuwa yakipita barabarani yalikuwa katika hali inayofaa, huenda ikawa kwamba ajali hii haingetokea. Na kwa hivyo tuombe NTSA wasilegeze kamba, waendelee kukaza kamba, waone kwamba magari yote yanayosafiri katika barabara zetu ni magari yaliyo katika hali inayofaa. Kwa waliofiwa, poleni sana. Bwana Yesu awarehemu. Wapendwa wetu walikuwa wameenda kumsaka Mungu, na hivyo basi tunaamini kwamba wamejiunga na Mungu wao na hivi sasa wamo kifuani cha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu awalaze mahali pema peponi. Mwathani umane kĩhuruko gĩtathiraga, marohurũka ũhoro thĩinĩ wa mũromo wa irĩrĩro marĩa ndĩraruta ta seneta wanyu. Ndamwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa njetheire rũirũ na ndawa na mbeca, nĩkĩo ũrona magĩaka tũthibitarĩ, magaka tũthukuru, na gũkũ mbere mũtironaga maũndũ mau nĩ ũndũ wa June tũgwethera kaunti yake mbeca, nĩkĩo maũndũ mau mahanĩkĩte ũguo. Na kwoguo no ngenda kĩaria siasa mau nĩ manĩrĩra na nĩ gũkorwo manĩrĩra kanitha. Mũrathimo mũno andũ aitũ. Ngai witũ amũkere. Thank you muno our senator John Nyotu. Ona niĩ ngwaria o mĩario mĩkuhĩ mũno, na wa mbere biũ nĩ kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ itũra rĩothe rĩa Gaitega, tondũ nĩ njũĩ tũrĩ a mũciĩ ũmwe, tondũ andũ a itũra no ta andũ a mũciĩ. So ndĩmwĩre poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ tũroĩ, andũ a hakuhĩ, andũ tũratungataga nao na andũ maratũtungataga. Tũkire kũmũmĩrĩria na kũmwĩra mũrĩ thabarĩ ĩno nditũ. Nĩ tuonire tũtingĩtĩkĩra mũthiĩ thabarĩ ĩno nditũ mũrĩ oiki, na nĩkĩo tũkire tũnyitanĩre, tondũ o mũndũ o mũndũ aoba ũcio ũngĩ handũ angĩona thayũ, nĩkĩo Ngai atũheaga mahinda ta maya ma kũũmanĩrĩria. Nĩ ngwenda specifically ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya our driver ũrĩa ũratũtigire, Bwana Manyeki, na family yake yothe, arĩa marĩ gũkũ na arĩa marĩ mũciĩ, tũmwĩre Ngai amũhe thayũ. Ona family ya nyina wa maingĩ, nĩ tũkwenda arĩa me gũkũ na arĩa me mũciĩ tũkire kũmanĩrĩria na inyuĩ nĩguo Ngai amũhe thayũ. Ona mũtongoria witũ, family yothe ya nyina wa Gakuru, tũkire kũmwĩra twĩ hamwe na inyuĩ, na tũkire to offer a shoulder for you to lean on. Nĩ njũĩ kwĩna kĩeha kĩingĩ mũno, tũkire nĩguo tũnyitane na nĩguo Ngai athiĩ na mbere na gũtũũmĩrĩria. Ona family ya nyina Shiro, tũkire kũmwĩra Ngai no amwendete na no agũthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria. O ũndũ ũmwe na family ya nyina wa Wambui, tũkire ona inyuĩ kũmanĩrĩria na inyuĩ specifically nĩ tondũ o mũndũ atigĩtwo o hake o hake. Ona family ya nyina Njoki, tũkire kũmwĩra again specifically mũrĩ ta family atĩ nĩ tũmwendete mũno na nĩkĩo tũkire tũmanĩrĩrie. Na nĩ njũĩ ona father after mũtino kuoneka no tũragĩire na ũndũ ũngĩ itũra rĩrĩ tũriganirie narĩo rĩa Mamũmbũ. Nĩ mũiguĩte Bwana Kang'ethe onake nĩ aratũtigire, amwe nĩ tũmũĩ wa harĩa Mamũmbũ, tũkire onake kũmanĩrĩria na itũra rĩrĩ tondũ nĩ igũthe mũno mahinda-inĩ maya. Na o ũguo atongoria mauga arĩa maria mbere yakwa, njuge tũngĩthoma kĩrĩkanĩro na batha nĩ oĩ maũndũ macio gũtũkĩra tondũ Ngai nĩ amwĩtĩte mwena ũcio, no tũngĩthoma ibuku rĩa Kohelethu nĩ tuonaga tũgĩtarĩrio wega atĩ gũkena, ibuku rĩa Ecclesiastes, atĩ gũkena nĩ arĩa makuĩte, especially chapter 4. No gũkena mũno makĩria nĩ arĩa matarĩ moka gũkũ mũhuro wa riũa makagerera moritũ marĩa tũgeragĩra rĩrĩa tũrĩ mũhuro wa riũa. Nĩ gũ paraphrase na paraphrase, ndinauga tarĩ irebeta rĩa kĩrĩkanĩro, ndauga o ũrĩa ndaũkagĩrwo nĩ verse ĩyo. Na koguo tũmenye andũ acio twatarĩria hau mbere, Bwana Manyeki o harĩa arĩ na nyina wa Gakuru, nyina wa Shiro, nyina wa Wambui, nyina wa Njoki, nĩ tũrehoka harĩa marĩ. Nĩ njũĩ mangĩrwo macoke kũrĩa tũrĩ matingĩtĩkĩra, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro nĩkĩo gĩtũtongoragia maũndũ-inĩ macio na nĩguo kĩratwĩra na ũhoro wothe wĩ hau nĩ wa. No tũmwĩrire Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ all the families, athuri, ciana, ona mũtumia wa kana family ya Bwana Manyeki, o mũndũ wothe twamũhoera thayũ. Na ngĩthiĩ kwaria tũndũ tũu tũngĩ na njĩra ya matemo, nĩ ngwenda njokerie Mheshimiwa Ruiru ngatho ona Mheshimiwa Ann kana Hana, nĩ tondũ ũtongoria nĩ wonekaga ona mahinda-inĩ ta maya rĩrĩa andũ maracakaya, nĩ mũtigĩte maũndũ manyu, nĩ mũroka kũmateithia ona na meciria, tondũ nĩ ndirikanaga ona niĩ rĩrĩa my father athiagire, rĩrĩa family maũndũ-inĩ marĩa family ici marĩ, ona meciria rĩmwe nĩ magaga kũruta wĩra, na koguo kuona andũ magũka kũnyitanĩra na mĩciĩ ĩno kũmateithia ona gwĩciria na kũbanga, nĩ ngwenda ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno. Na harĩ maũndũ macio magwĩtwo nĩ Mheshimiwa Ruiru, maũndũ macio nĩ ndamaigua Na no ngũgweta manini no inaitana magweta nĩ wega njuge kama sisi wote kama viongozi mnatuona hapa, tumekuja kwa sababu tunakuja kuomboleza, tunakuja kuomboleza. Mnajua hii parish yetu na haswa hii kanisa ya Gaitega ambayo iko hii diocese yetu, tumepata kitu ambayo haijaonekana hapo mbeleni, ya kwamba mama wetu walikuwa wameenda kuomba na kabla ama wakiwa jiani wakirudi wakapata accident katika barabarani, tukapoteza dereva ambayo ni wa hii kijiji na tukapoteza mama wetu wa Catholic Women Association ama SOA, na tukapoteza ambao ni watano katika ajali ya barabara. Tumekuja kama viongozi na kurepresent hata viongozi wale wako ngazi za juu zetu kusema ya kwamba sisi kama viongozi tumekuja